Matuura maingi bururi-ini ni makoragwo na kihumo kia mwena ni gukoragwo na rugano undu umwe na gitumi kia maritwa ma matuura maingi na nikio njerete itura-ini ria Wataalama mwena wa Ruiru kaunti-ini ya Kiambu kwenda kumenya makiria megi itura riri. Gukinya guku ngamba kwerekerio kwa muthuri Joyfrey Ngugi uria niwe kihumo kia ritwa riri na ngathie imwe kwa imwe nginyagia muciini gwake na thutha wa kumukora kandariria kuria ritwa Wataalama riaumire. Kirathima 1982 ngikira mai the same year from the ministry kuma ministry ya water. Andu mambirie gugiaka kijiji igikura nginya riu itura riri gitwa Wataalama. Akauga ati kumana na ritwa ria thukuru na umenyo ria iritu maumaga naguo wa kothi itiganite ugicungiriria itura riri gwitanagio naguo undu uri gwite ni akoragwo agitira. Ndaririkana ngona ati thukuru ino ni hitukire airitu aingi muno na magathi makaruta wira kitaalam magatuika Wataalama kuria mararuta wira na makaruta wira mwega muno na kiu ni gikeno giakwa. Gibarabara itura riri ngenda kumenya makiria megi itura riri na maundu maria mathiaga na mbere na ngaraniria na ikari maiganona ria marandariria ati nimetiagira utheremu wa biashara ciao ria umanaga na iganda na mathukuru maria makoragwo marigicĩire itura riri maria makoragwo makigucĩrĩria andu kuma kundu na kundu. Kwaja ibanda ni nyingi, okorwo ni ta nduka ni urakora nduka ni nyingi, na uria ina kaburoti gake agaka nyumba cia gukomborithia tondu ni kuria iritu na athuri na atumia mandikitwo na guku factory-ini. Tuigite biashara magokaga kugura indo hari ithuĩ nigetha na ithuĩ tugateithĩka tukahota kurera ciana citu. No na thengia wa ugitiri gukorwo uri mugaciru itura-ini riri maugite ati thina wao munene ni barabara iria ikoretwo ithuku kwa ihinda iraya ona thengia wao gukorwo magithura atongoria matiganite na aria mamaheaga ciiraniro itakinyagira. Tugia guku ni bara tondu mai kundu guku ngiura niguo ngimenya thina wa guku ni gukora mai maiyurite kundu guku ona nginya warora mwena uyu ungi bara nginya manyumba makaingira mai. Riu thukuru uyu wa Wataalama uria wahingirwo miaka karunda mithiru ni undu wa maundu matiganite mwambiriria ti Ngugi ugite ni gukorwo akiuriukia itanya riake inene ari guteithiriria aria matehotete hamwe na aria matigire thukuru ni undu wa itumi itiganite.